maiguanagira tha yukorwo ni makaiguirwo tha ndauga gukenare ni aria maiguanagira tha ni gukorwo ni makaiguirwo tha tia gutindokira Ngai njiguira tha mwathani njigu na nduri tha we ungeikara thĩ handũ ikara thĩ Mrs. Pastor mpigie makofi akikaa chini na ndirauga no atumia tumena mawabici ona athuri ndoka mwati ona ithu tutare mwana witu ndomakihota gutua ati no kamuthuri alonda mwati kuja hapa alonda mwati muthuri urona haha uyu koja kuraga mundu is the worst thing mutumia akue goko chunga sana gukigia muthuri toyo tenigetha akigirire hari we tu tiwagira ndawa mugoiri nigetha muthuri uyu ati nowe tu titenda mwati ehuguro oguo akanyona ta mukunga mbura aroro wakona mukunga mwana uyu ngi mbura nyithie nigo ka mukunga mbura ni mahitia muno giki ni kihi kia nyina my beloved son kihi no ngenda kuhitiria mutumia thaka na kihi giake tondu mugikuyugire mwirereri kihi ni mwirereri murume. Don't pray around na kihi kia mundu giki ni kihi kia nyina wa mwati na une wa mwati wa nyina wa mwati uyu ni mwati wa nyina wa thini wake he mundu mwitaga kihi giakwa thini wake he mundu haha ndo athia akinyuthi na ne bia ciake ihuthikaga tiga oguo nginya ndagitari wa maitho maya no ni macoine uguo he ndagitari onaga for review kuraga muthuri uyu kana kumutua kigege watunya nginya ndagitari wira uyu ni ithe wa mundu ciana ici muona ikauga baba na toguo wiki mundu ni mutongu mundu na indo ciake ena matatu ciake ni transporter andu aria marihagwo niwe my boss maugaga my boss ginya house girl enyumba my boss kuhutia muthuri uyu na biblia ugaga ate he mutu wonirwo watemwo nyoni iria ciothe ciombite iguru rwa mutu ucio kiomboka ikiaga guikaro kuhutia muthuri oragani na atumia aria maheaga andu ndawa na atumia aria moraganaga na atumia makigagia rume iguagira mundu toyo ati mami yakwa ta imagine mamu wanyu na akoro kuri undu nguthura na mene pio ne mami mathiko-ini makwa Ngai arokora thima elda Jordan mutone rathikire mamu wanyu ti ora guthikire Ngai arogocwo ndikienda kuona mami mathiko makwa ni ati mami anyitete teri ajikirie ruo ru no rutume athi mbirira-ini na rua gutire kindu kiruta kuruse esan na hendio ni kuragwo ni muhiki kana muka waboeka ni mundu hura weru mundu ena andu andikite na matereba mariaga muthuri uyu ena mugunda andu arĩa mugunda gwake mariaga muthuri uyu mutumia ucio wake ariaga haha ciana cio ndingĩika to cukuru baba muoyo kabaga kombe no rĩrĩa tha ciehera mathabu mau matiĩkagwo ringi wonaga mundu ucio ũrĩa wa kawaida ugatheca kahiũ na ũgacokera ta njĩra igũthiaga atia ũgĩtheca mundu ta ngoima ta mbũri rĩmwe na ũgacokera kuga mundu ahũrĩtwo tũhiũ tũnana gũkinyaga hau atia Monica gũkinyaga hau atia andũ aitũ tondũ nĩho tũrorete ona mwatũ nĩ tũikaire thĩ kanitha-inĩ na rĩu mũhorerete na bana nĩ anyu nĩ mandaras ona korwo mũtithecaga andũ na tũhiũ practical nĩ mũthecaga ngoro cia andũ kuma Facebook nginya Twitter na Instagram nginya ngurubu-inĩ cia mĩciĩ na bana nĩ rĩrĩa yũragĩte arĩa angĩ na tũhiũ na bana nĩ rĩrĩa destroy the characters na bana nĩ rĩrĩa thũkĩtie marĩtwa ma andũ atana nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga na magũrũ mageke ũru they are haste I mean gũthiĩ gwĩka ũru agĩkũyũ nĩ kuga nĩ marĩ mĩtũkĩ to be haste nĩ gũkorwo na mĩtũkĩ pastor I know you are good in English gũkorwo na mĩtũkĩ nĩ gũkorwo na mĩtũkĩ atĩ wĩ mĩtũkĩ ya gwĩka ũru mwena-inĩ wa gwĩka ũru nĩ ũrĩ mĩtũkĩ mũno ũgĩcomment Facebook-inĩ nĩ ũrĩ mĩtũkĩ mũno harabatara o mũndũ oke auge mwati nĩ womanizer kuma hau nĩ atiga mũthako wone ngoma igĩikũrũka machetani yote
mapepo kutoka andũ matarĩ tha, andũ matarĩ tha, andũ matarĩ tha. Nego kenera Ngai tondũ gũtigarĩte andũ ega matekũhinga wabici ici. Betiko Ngai akũrathime. Arũme nĩ tũnyitanaga rĩmwe tũgeka deal. Na no tũhũre deal, no mũhũre deal na mwati acoke akũhiũrie. Cuma milioni 5 na mware mũgayane 2525 agũikĩrie matano kũrĩ cingi nĩ aratunyirwo. Na ngoro-inĩ yaku nĩ ũĩ nĩ gũkũhenia, ndũkanecirie kũmwĩka ũru. Mũndũ eraga mũndũ ona ici ngĩrĩ ona cio oya. Thĩna wakwa rĩ ũroũkua. Haya kana mũtiĩ gũgũkua thĩna wa mũndũ. Wewe gũkua thĩna wa mũndũ. Mũndũ gũtũkĩhacia kuire mango mau. Manamani erire indo ciake erirwo nĩ ndungata ya Ngai ona to mbeca ciake tu kuoya ona mango make rĩ. Kuua te utindo gĩtishwo nĩ mũndũ akũhaka gĩko kana gũthũkĩria rĩtwa mwĩre ona mango makora ona more. Kuua. Bemba hata hiyo. Na nĩ kĩndũ monaga niĩ taita makaga, nĩ makaga. Nduma tikone taita makaga. Bati harĩ ũndũ mwe njũĩ. Ekiũru. Ona harĩ bata inaga ekiũru nao nĩ makaingatwo. Na Saitani waoro hamwe. Kĩbungo kĩu gĩathiaga atĩa gĩ gĩothe? Mwĩhokete Ngai guoko-inĩ kwa ũrĩo nao nĩ makaingatwo na Saitani. Can I tell you the truth? Rwĩmbo rũu ndarũinĩte rĩa mũico ndĩ standard 5 fellowship ciekagwo thukuru no standard 4 ndĩkaimbaga primary. To kwarĩ fellowship ya andũ a Catholic na andũ a kanitha ici ingĩ niho ndaririkana twainĩte rwĩmbo rũu. Niakonga niarĩ othe amwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo yoru nao nĩ makaingatwo na Saitani waoro hamwe. Tamenya no mũkaingatwo. Nĩ wega nĩ mũkire kanitha na nĩ wega tondũ ndĩrarĩria kanitha ũyũ na ũrĩa ũngĩ, the church without walls. Sinaongelesha dunia yote. Yes. Nĩ mũkaingatwo kwa Ngai na Saitani wanyu o hamwe. Mũndũ ũtarĩ tha, mũndũ ũtarĩ mũiguanĩri tha. Mũndũ mũiguanĩri tha, mũteithia wa mũthĩni, kĩrathimo kĩa Jehova kĩmũikaraga watho-inĩ. Ndarĩhĩria gakombanĩra, gũtũra kombanagĩra, mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai awatagia gwatio. Haya, mũndũ mũiguanĩri tha. Mũndũ mũiguanĩri kĩ? Ndarĩ hingo. Ngai aramũiguĩra tha, ndarĩ hingo agakomberwo egũtũra. Haya. Pastor Mũrithi njuge atĩ haha. Ũhoro ũyũ kĩnditũhĩire ni. Pastor Gitita gũkenarĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha. Ta imagine mũthĩ ndĩrenda mũhingũre account ya tha. Atawokira rũcinĩ ũkanjia tha. Ũgathiĩ ũgekora. Let me tell you something. Kaita mwere kaũndũ. Ndonire hĩndĩ ĩmwe ndagĩtarĩ, Ngai arorathima ndagĩtarĩ wetagwo Mũciri. Na ndi Dr. Mũciri athire kũ. Hĩndĩ ndaikara Gĩthũrai gĩtagwo 45. Na nĩ ngwetaga ndagĩtarĩ ũcio mũno. Ngĩthi Kenyatta kũmuona. I had an issue with my brother. Ndendaga ndare my brother mũrwaru. That's far back to 1998. Tukiuma na ndagĩtarĩ wabici yake kĩrĩkia shift nĩ kuma rauma kwarĩ thaa 10 nĩgetha mandagĩtarĩ mangĩ maingĩre. But tũwokete nake ũguo corridor-inĩ cia Kenyatta. Rĩu ena thuti ya kawaida ndarĩ na stethoscope ile macuragia ngingo kana kabuti amenyeke nĩ ndagĩtarĩ. Tukiona mũndũ ũtemetwo. Tũgĩthi kumĩra na casualty. Mũndũ mũtemetio kana accident kana nĩkĩ? Ndagĩtarĩ akĩnjĩra pastor, a minute. Agĩkuhĩrĩria kĩmorio, what is it? Niĩ ndiũra mamwĩrire. Agĩũka harĩ ni. Akĩnjĩra ĩkoguo pastor ĩ. Either ũnjeterere kana tũtũngane Gĩthũrai. Nyambe ndigicugurikire ũyũ. Shift mathiru. No nĩ acoka. Nĩkĩrĩona. Andũ tacio matitũraga. Tondũ ithuĩ twĩna andũ
selfish. Madama kwa mayra ni mathiru. Kani go kuwa muraku. I don't care. My time is up. My time is up. Roshiaro rotereza. Gayarora di Dr. Mushiri hari. Nani kimenya riu hito dikiri ndagitari handu hakinya thie kashote na kashote he ngomari. Yodo iria mundu anagira kashote na umei muguruki. Niona yo mutumia ndemu tabulete atari. I don't know how did you choose to be in medicine. Ni kwa kawa gitondu kwa gwiciria agwika. Na ginya we mwene ajiraga atari tana bere kuona kana gakiruto bone marrow ni ari ngekiri akigwa. Dr. Karanja mutigaire ndagitari wakwa, ni ndagitari wa family yakwa ajerire to be a doctor is kitu kia bere ni gutuka violent. Na kitu gia kiri ukorwo taritha. Tondu ndagitari no ginya ari gutema na mutihetanitie. Gutema mundu utakurakarĩtio teme niguo rute kana. No agire gutema mundu murakaru. Imagine gitema mundu is a controlled violent. No gocogoka na mundu agithigutuika ati. Tini wa med. Tani tuthie Matthew 25 muthuri uyu. Verse number K. Ukwenda tuthome verse number K Pastor Murithi. Tuma to deny ni. Ndugiika ikuruke hanini uthome to di. That one. Na riri. Riria muru wa mundu agoka ena riri wake na araika othe hamwe nake. Hindi iyo ni agaikarira giti giake kia uthamaki kiria kina riri. Na nduriri ciothe ni ikonganio mbere yake. Riria waiguireire mundu tha. Sofika ya kurathime tondu ni utuire unjiguireire tha. You have supported this ministry for long. Gayaro kurathimaga. Wasina gayaro kurathima. You are wonderful people. Muthenyo mwere Ngai no akamuiga guoko kuorio na ni agokira no tugi ono tana wake na ni akamwira atiriri yokia igerano cianyu na acoke mundu amuongerere tondu uri ugakorwo na kindu niwe ukongererwo ikumundu ngiarigwo cumbi ni wake ni wakanyama gagakima wega coke ucine kanyama uitiririe cumbi hau iguru ariki oguo hindi iyo ni akera aria mari mwena wake wa umotho atiri na ni akera aria mari umotho atiri umai kuri nie kwenda kabisa yei inywe mugwetwo ni Ngai mwabe mutwero mukigwaga mehia manyu hamumbati kitu ngo. Wait for the judgment. Umai kore nie inywe mugwatetwo ni kirumi. Aya ni athuri a kanitha, ni atumia a kanitha, ni andu a itambaya, ni akorino, ni andu a ruthario. Hero boto inaga tene wakwaya kadho kile agwatiriri ni mzee wa kanisa. Ente Bwana atawaambia nini? Agasiwajui na Bwana atasema endeni siwajui. Ni mzee wa kanisa. Mimi ni kiongozi. Aya. Chamani wa kanitha ni uyo. Chamani wa mujengo. Ni orugamagira development. Chamani wa Sunday school. Ni wohanaga iremba na itambaya. Ni okorogagira mutungatiri giathi. Ni tukanagia ndibei. Hingaici. Matefura hingaici ahorithania na thogia ngui haria domuku na ndo sudo accounts ndo matare wega meciragia andu ngoro ya nguru andu matare wega monaga thiini wa mundu andu matare wega wa mundu makaria social police social FBI social assassinators. Aria mamenyaga wena ihure ria wiki igere ginya we mwene utoi ni uri na makamenya ni riau ginya we mwene ihu utoi wena rio. Silent killers. He guys metirwo ni Johana ciana cia nyoka, ciana cia nduira, rociaro rwa nyoka, children of viper. Moyoirwo ni oru thiini wanyu, ngoro itaritha, ngoro etangienyorera mundu mugate, ngoro ya kwiyenda ya kwihonereria, ngoro ya kuria na ige no tiria negae, ngoro ya kuna kamuri
ngoro ya kugondora kuna kuguru kuria kugondoku mbori yako yaunĩkire kũgũrũ ĩkĩanjia gũthiĩ ũguo ngĩmĩiguĩra tha mũno ngĩta ndagĩtarĩ ngĩmwĩra ngwendaga tũthĩnje mbũri ĩno tondũ ndagĩtarĩ Kamau ndagwĩta ndĩna mbũri ndĩrenda tũrĩe kĩnjũrie tũramĩrĩa nĩkĩ mbũri ya Mũgĩkũyũ nĩ rĩrĩtwo ngĩmwĩra nĩ kũgũrũ yunĩkĩte kĩnjĩra kũgũrũ tigwa gũtũma tũrĩe mbũri nĩ ndagĩtarĩ niĩ ndonire acoka ngari-inĩ yake akĩnyita mbũri ĩrĩa agĩtema akĩbanga mahĩndĩ mau marĩ maunĩku akĩmabanga wega gũcokania agĩtuma mbũri akĩmĩoha agĩcoka akĩmĩkĩra plasta imagine mbũri na plasta ĩikara thikũ anga 12 agĩũka akĩruta plasta mbũri ĩkĩhona ona rĩu ĩrĩ oho tha ndĩrauga tha bathi tha atĩ no wende kũnjĩka ũru no ũririkane tu maũrĩa mũrigo ũrĩa ngoragwo nayo ũreke ndũre ndĩraria ũhoro wa tha kĩarie tha kũiguanĩra kĩ ta njĩrĩra Grace ũhoro wa tha tu iguagĩrai atumia tha inyuĩ mwĩ gũkũ mĩbango ya mwena tia kũreka mũtumia ũcio arĩre Ngai nĩagakũraga nĩ kĩrĩro kĩa mũtumia ũcio ng'ombe yene ndĩkamagwo nyondo ciothe 4 mwena nĩ atigagĩrio nyondo 3 no tuna rũciaro rũtarĩ tha tĩroya mũthuri ũyũ nĩũkahagĩra gwaku tu na ũkahinga na thimũ mũkahũra ũkoya nĩgetha ũrumane ebafu kwendaga atĩa so what ndũngĩthiĩ haraya na mũndũ mwaganu ndagathiĩ irĩrie ndakwĩra ndagathiĩ irĩrie tarĩ mũherithie ndakwĩra ndagathiĩ irĩrie tarĩ mũherithie ndũkambata tũrĩ matwĩrĩ tũwambate ũguo irĩrie aca Ngai no agakũiga guoko gũkũ amere atĩa hĩndĩ ĩyo nĩakera arĩa mena mwena wake wa ũmotho atĩrĩ umai kũrĩ niĩ inyuĩ mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi mũthiĩ mwaki-inĩ ũtahorekaga ũrĩa ũthondekeirwo mũcukani na araika ake na inyuĩ nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu tondũ rĩrĩ ndarĩ mũhũtu na mũtihe irio mũthikĩrĩriai haha ndarĩ mũhũtu na mũtihe irio ndarĩ mũnyotu na mũtihe gĩa kũnyua ndarĩ mũgendi na mũtiandaririe kwanyu ndarĩ njaga na mũtihe gĩa kwĩhumba ndarĩ mũrwaru ona ndarĩ korokoro-inĩ na mũtiũke kũndora tathikĩrĩria aya kĩrĩa honoku matigĩthi kuona mũndũ mũnyite matigetanio na mehia ai nĩ mũndũ njera nĩ oherwo ihia wake ona ũyũ ona ndarauga nyitĩirwo kĩ kĩrĩa kana nĩ kũiyĩte kana mũndũ agũthĩte fact remains ndarĩ njera haha nĩ andũ igana manathi njera kuona mũndũ na mũkamũkiuga na nĩ aranyitirwo reke acabe gũtirĩ ũthomaga na rĩene kĩu giki ndarĩ mũrwaru ndaugĩte nĩ mũrimũ ũrĩkũ niĩ mũndũ wa mũkingo rĩ mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra nĩ mũndũ wa mũkingo ndionaga mũkingo ndaugire ca wagani wake mwathani ndanauga nĩ kwarĩ mũrwaru no arauga ndarĩ ndarĩ njera na ndarauga nyitĩirwo kĩ aca inyuĩ nĩ inyuĩ gũkũ kũhonoka hei mũndũ anyitwo na indo ciene ndohwo ũthingu ũcio waku nĩ thibitarĩ kwarara-inĩ hau ngona mũndũ wa mũkingo ndũkoragwo nduka-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrwathi kaunta-inĩ akoya mũkingo supermarket agekĩra gathi kũrĩha ũkoraga andũ mekaga ũrĩa wĩkaga no Ngai ũkũgitĩire heka indo gaka gĩtinda harĩa gĩkĩnjivinjari acha mimi koraza na ndũigue tha Ngai arokũrathima tondũ ndaiguĩte ũrugarĩ ũkĩhe kanyamũ ga kwĩhurutia nĩ ũgaikara guoko kwa ũrĩo gũkenarĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ gũkorwo onao mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ Nyagakudio tumae mũndũ wĩkaga kĩwega ona Kenya gekĩrwo ũndũ mwega mũndũ ũrĩa ũkundanagia tumae
ona Kenya gakudio tumaini Eni mondo wekaganario gimwega ona Kenya gekirwo ndumwega Thank you. Omothe ne gwitikia cega wa wiri ingira githima TV atwambiririe show na rwimbo ru. Mundu uri okundanagia. Atunyite tutomae guo tu. Okundie mundu onawe ni ugakundio ma ni ugakundio jeri. Ngai no agatuma urugio handu ni mundu. Ai korwo wanekira mundu undu mwega onawe. Ai gutungata mundu no gugatuma utungatwo. Kuheana no gugatuma heo. Na niä hakwa ndauga arĩa manarũgama na niĩ Ngai ũrogamaga nao arĩa merũraya manarũgama na niĩ Ngai arĩa manabangĩra mĩcemanio arĩa manahe nyũmba ciao arĩa ndanakoma kwao ndarĩ gwakwa arĩa mwanandwara auti a mwatha Jesse Kĩmaina Ngai aromũiguagĩra tha imũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ ona Kenya gakudio tumaini mũndũ wekaga ndumwega ona Kenya gekirwo ndumwega mũndũ ũrĩa ũkundanagia ona Kenya gakudio tumaini mũndũ wekaga ndumwega ona Kenya gekirwo ndumwega Nyiterera Niko, sikiria Niko. God bless you all. Aya ni makaingatwo. Na tathikĩrĩria ngwĩrĩca weria na Ngai akũrathime nĩ kũrũgama nani. Ni God bless you. Tathikĩrĩria haha. Say. Tathikĩrĩria haha ndungata. Ate nao nĩ makoria mwathani atiriri. Hĩndĩ ĩyo nao nĩ magacokia mamũria atĩrĩ. Mwathani. Nĩ rĩ twakuonire wĩ mũhũtu? Nĩ rĩ warĩ mũhũtu? Kana wĩ mũnyotu? Kana wĩ mũgendi? Kana wĩ njaga? Kana wĩ mũrwaru? Kana wĩ korokoro-inĩ? Na tũtigũtungatĩre. Nĩrĩ tondũ honoki metagĩrĩra Ngai agoka agwe mbere yao guo ta kĩnyoni atĩ ũguo agambe mbere yaku na arute mathagu ũguo nigetha wone Ngai ũmũhe kĩndũ akwĩre nĩ ithagu irwaru atĩ ũthiĩte ũguo bara ũtwarithĩtie ngari ũguo wĩ ngari mwati mbere yaku wone Ngai agwa ta kĩnyoni ũguo atĩ na hĩngĩcanie magũrũ neke mathagu ũguo nigetha ũrute kĩndũ mũhe nigetha mũhe nguo iria imucio tekiraga nigetha mũhe mũbuto tekiraga nigetha mũhe blouse utekiraga nigetha mũhe ite ũigĩte thito ũtaikaragĩra nigetha mũhe TV ũtonaga nigetha ũmũhe mbembe cigwaku tararĩa wetereire mwathani akagwa andũ ingĩ meciragia Ngai nĩ gĩthuri kĩho na ndaru kĩna kĩremba na ithano ũguo kana njũgũma asa mwathani nĩ akamera rĩrĩa mwaregire gwĩka ũmwe wanyu ũguo rĩrĩa mwarĩ thĩ nĩ niĩ mwanyariraga rĩrĩa watihirio ngoro na mĩario nĩ niĩ watihagia rĩrĩa warĩrĩire ng'ania nĩ niĩ waragĩrĩra rĩrĩa wandĩkire ndeto cia ng'ania Facebook nĩ niĩ wacambagia Ngai nĩ akaingata andũ aingĩ na nĩ kuga gũkĩrwo mũromo wa matu-inĩ nĩ mũceke no njĩra rĩa njarie nĩ yarĩũhĩro tondũ nĩ makomoka mwathani akarĩkĩra kũmera atĩa nao andũ acio nĩ magathiĩ kũrĩa kũherithanagio tene ona tene rĩu herithĩkai na thayũ thiai mũhore mũherithĩke na thayũ no rĩrĩ arĩa athingu nĩ magatonya muoyo-inĩ maikũrĩni mũkaherithĩke na thayũ athuri a kanitha nding'ũri ici cia kĩgongona na mũtirĩ wega mũngĩka mũndũ tiga thiai mũkahĩa na thayũ chomekeni kwa amani ũrĩrai athuri acio rũhĩ tambai mũrore andũ acio mokire hĩndĩ ĩmwe marĩ othe aya nĩo maikara mũno na matirauma na kĩndũ na nĩo maikara harĩa mũno andũ arĩa makaherithio Ngai amaherithagia burĩ na nĩ makaruta mawĩra maingĩ ma tũhũ nĩo maikara ihinda inene harĩa na nĩo matanauma nginya na thuiti ngamu matuĩka makahĩa andũ acio gũtirĩ ũkahĩa athuri acio nĩ athuri aitũ nĩ arathime mekuonanagia mũthako ũrĩa ũgakorwo hana nĩ athuri a bata mũno Cege na rũgama na niĩ mũno anakorwo nginya ndereba wa ngari ciakwa bathi Ngai arokũrathima Cege na tũmage ũrambage cianda na nene ndirauga nene ũyũ ũinaga anene tondũ hota kuga nene wethe nene ndauga Ngai atũme ũthwage ciande na anene you rub shoulders with the great
Kayora kurathima Pastor Washira na timu nguma MC Daddy. God bless you. May God bless you all. You are just for an example. Muthuri Ngai akurathime. No, mumakionereria kiate. Ni mukauma moko matheri mbere yake. Ona thutha wa guikara hau ihinda inene. Aya mokiro ihinda inini na marekerio na mahingũrĩrwo ikenero rĩao. Account yatha nĩwe akaruta wĩra. Na tomatu-inĩ tu ona thaa ici. Taririkana Hezekia erwo nĩ egũkua. Aririkanirie Ngai. Tamenyererio wĩgaĩre andũ nyũmba yaku nĩ gũkua ũrakua njane. Kakĩingĩra kĩhingũrĩra Ngai account yatha. Taririkana bara ndanarũa nĩ rĩtwa rĩaku. Ririkana mĩnoga ndananoga. Ririkana ithioro ndanahũra ngiuma Kasarani Thikaha West. Ngiuma Umoja Thikaha West kanitha. Ngiuma Thika Ngai ta mũndũ ũthomaga kanitha umaga na nyuki rũcinĩ. Ngai taririkana. Ndaumaga na nyuki kanitha Nairobi. Akiririkania Ngai atheni ndanaheirio mũndũ arĩ hatĩka-inĩ ngĩmũhatũra mũndũ wakuaga ngĩmũiguĩra tha mũirĩtu wandaga kũnyitwo ngĩmũhonokia Ngai njiguĩra tha. Can I tell you something? Mũthenya ũmwe tũrĩ pastor wĩtagwo Kĩmemia tũrũgamĩte bara ũguo tũkĩgeithania harĩa group roundabout tũkĩgeithania mũthuri toca mani niĩ ndiamũĩ mwaĩ-inĩ na pastor ũcio tũkĩigua rĩmwe tura korora mwana ũcio nĩ mũirĩtu nĩ agũthwo fairo na kĩbeti nake nĩ tũirĩtu tũtũ twĩ ngũrũ gakĩguthũrana na mũndũ ũcio na nĩ thaa ĩmwe nĩ nduma ĩranjia kũingĩra gagĩteng'erania nake nduma-inĩ kĩmũndũ kĩu gĩkĩũra biũ nĩ tũirĩtu tũtũ tũkwĩihũria tũtagũagũaga akĩguthũra mũndũ ũcio niĩ rĩ ngĩra pastor ngoro yakwa nĩ gũcakaya nĩ mwana ũcio tũkĩmũndũ kĩu arũmĩrĩra na gũkũ na nĩ ngũrũ roundabout hau harũire mathanjĩ mũirĩtu ũcio no ndĩ mũru nĩ tũthiĩ akĩnjĩra ii itũngĩthi kũũragwo akĩnjĩra ii itũngĩhũrwo itũngĩũragwo ngĩmũra nĩ tũthiĩ tũrũmĩrĩre mũirĩtu ũcio ta imagine akĩrega niĩ nani na karĩnji yakwa na tha ciakwa ngĩnyita arũme arĩa marũgama bara excuse me ngĩmera haha he mũirĩtu athi na gũkũ na mũirĩtu ũcio no athiĩ kwa ũru nĩ mũndũ ũcio akinyĩra mũgutha kĩndũ na Nairobi ĩrĩ arũme Kĩigua kũrĩ arũme na maihũria andũ tũigana-inĩ tũ nĩ mĩbuto ĩno kũrĩ arũme magĩrĩirwo gũkorwo na thikati ai ngĩona kanda ithano cikĩnjĩra nĩ tũthiĩ twende tũgĩikũrũka tũikũrũkĩte tũgĩkora makanika makĩhinga tũkĩmoria nĩ muona mũirĩtu ũthiĩte ũguo mecirĩte twĩ thirikari makiuga ameenda hivi amefuata mtu na kuna mtu amemwambia anaenda kumuonyesha pale hawa watu wako Ngai tũkĩmenya thi kũnyitwo tũgĩtonya rĩu gĩthaka mahuti-inĩ tũkĩigua akaya o rĩmwe tũgĩteng'era rĩu tondũ tũigua mũkayona direction tũgĩkinya no ũmenye mũirĩtu ũcio ndarĩ nguo na arĩ na arũme ũmwe 13 na arĩ mũthũkie already nĩ tatano kaira ndagĩka ya kũmũbrace ndagĩka ta 10 ũguo nĩ makĩũrire makĩmũtiga no arĩ na phobia tondũ nginya ithuĩ atuone ciregetu we are party to that oraga ũguo ekũnjĩte ngĩmwĩra aca ngĩbocwo ndĩmũhenie ngĩmwĩra mimi ni afisa wa polisi sisi ni serikali tumekuja kusaidia akĩhorera ngĩmũnyita guoko tukiumĩra nake naked half naked no igũrũ tu ena brow thindu wake na arũme aya twarĩ nao tũgĩkora atumia mendagia matunda ũtukũ nĩo mamũheire cuka makĩmuoha na makĩmũhe ũngĩ wa igũrũ ngĩhũra thimũ Central Police borithi magĩũka ũndũ ũrĩa ndonire mũru mũno rĩ tondani mũthiarĩ mũtunye nginya kila kĩndũ ndamũririe no tũngĩta agũteithia akĩnjĩra my boyfriend nĩ ũrĩ namba yake overhead akĩnjĩra ngĩhũrĩra mũndũrũme ũcio thimũ ngĩmwĩra mũirĩtu waku nĩ anyitwo na hinya nĩ andũ multiple na ti mwega na twĩ haha group teng'era nithuĩ twamũteithia agĩtũrĩa atĩ anyitwo kũ ngĩmũria atĩ kũ kũnyitana gũkũ ndĩrakwĩra rape she has been raped mwĩre atiga wana anjĩre mwĩre atiga wana na kĩrenga thimũ ngĩhũra rĩngĩ akĩhoria ĩgĩtuĩka mũteja ngĩmũria he mũndũ ũngĩ ũngĩkũguna akĩnjĩra mayanko na mama wa mũndũ ebata ngĩmũria mama wanyu akoragwo kũ Kariũbangi ngĩhũrĩra mama we aumire Kariũbangi na kĩndũ 25 minutes arĩ hau na ngari nacio borithi igĩkinya borithi makĩmuoya makĩmũtwara Nairobi women ngĩmwandĩkĩra kapici ga karatathi namba yakwa kũngĩkagĩa cira kana ũndũ ũkahũrĩra ũnjĩte necokire kĩnjĩte thutha wa mweri ũmwe akĩnjĩra nĩ ndahonire na ndirĩ ũru ndonire no ndakũhũrĩra ngwĩre atĩrĩrĩ ndikoe na ndiũĩ wĩũ ngĩmwĩra niĩ nĩ JJ Pastor JJ akĩnjũria ũrĩa wa Kameme ndarĩ Kameme hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra Ngai witũ
arotura akoiguagira tha moyetu cio no angioragirwo ni macokora macio ni macokora no mangiamuragire. I saved that life. Ona kore nyumwaga kujigua, ona komwaga kurugamanani, ona komwaga kuhe kindu uthamaki-ini wa Ngai account yatha ni kadonyia kuo. Na mwathani ni akanjira okamwena uyu we wahonokirie hindi ndari munyite kia hinya. Na nine ngamuria mwathani ni wanyititwo na kene akanjira ni riria wahonokirie grow round about ucio wahonokirie ri ni nie cokoreirie muhoyaga irio ukamira kwenda toka hapa kubafu ni Ngai wiraga oguo. Mwathani ahota gukaririkana 50 kana 10 bob wanaire kana tagaka na kore ni ndakuhoire irio Githurai no kihe umurie ni mwathani wari Githurai akore ni nie kahe karia gakurire mam ni buy food. Githomo kio muthi anga nikirituhire tondu mwarekia kuona ona riu ni kikira tumone andu amaria maku tondu oringi amwe ni metwireire tene na mona tia matuini ona sande matigoka merikiirie amwe mamenyire tene otwanjia seriously kiona tarora murigaini wone na keho menye Timugedi ni amenyire tene haya kairo guthiagwo guo riu amwe marorani hai kairo baru marwa thende daini aciande kairo marwa aciande daini athende kainyini rorero tainagwo ri hindi mundu arayuria haya kai guthiaga atia ndirairaga ndi wa muoyo-ini kumbe rwimbo rurari rwa thende Ngai ni aciande kuthia tarora cio murigaini we angalia tu pole pole tu ugukiona ndumurore wega ugukiona akimenya eni moniki ni emenyire mundu aragithima ndwithime mutithima ne hau ugukiona uyu ni amenyire koguo ni ona ndu ndi kanitha mihothi na icio jesu 10 niguo ndi muruti na miradi kumbe rwimbo rwari rwa gwikwo ungeinia guku no rwimbo rwari ruao rwaciende na yo keinia ukeina ndomboro kondo kuma sukuti kuba yuma taarabu wametua mbongo haya ndwithime wone kana we wa muoyo-ini account yatha yatumire mundu wiritwo ni ugukua wigaire nyumba yaku akihingura account yatha akirone ndakuongerera miaka 15 uthi na mbere gwika wega account yatha korwo ni njiaritwo ruraya thaici wira uria ndutaga kihunjo kira ndimuhunjagiria kodi muthungu ingire millionaire tondu athungu ni mwego support talents ciao ni maugagiririe heo ciao ona aria maugaga macairi kuga horo iyo iria thungu ona nginya ni marugamire magi celebrate guku Africa kuhunjia nginya mundu arugame ne umie mikiha guku na umerwa Rwanda kuona mundu gukurathima to have blessed me bishop ni undu wina hinya because Africans we don't have mercy don't have mercy ministry we don't have koroni diaretwo rukonde mu America oguo tu I would be a millionaire I would be gifted tikole ho gifting to iheo tu but unfortunate I am born called mercy ministry itataburetu people who have no mercy devourer nyamo itagwo chita ginya na rasho yaingerira gwitu kiria mburi 16 na ndiareire ne gutambure agaita thakame yarumaga haha ikaruta nyama puru ikanywa thakame rucine tugiokira na ni ruthingo ya mbũire nyamo yo itagwo chita ihinya muno etuka githuri kiayo noyo we murigo wa kilo 60 na kanu oguo o iguru nogo niguo yekire rucine mami yathi kuhingurira mbũri 16 of them ni miruruba kabengi areire mbũri icio enore handu hakunuha andu aria mataritha ni kunuha monuhaga tondu uragaga mundu urie ndumucambagia nigetha ogwe ngumo we nduhakaga mundu giko nigetha wa ithenya riake ni mundu uyu irwo ni ku destroy akiunuhu uroraga mundu wa mutunyukithia ciana na muka wa mutunyukithia muthuri na ciana we koguo niki na ndukuria wajambia niki wathukiria niki kondo guthukagiria wegune wathukia mucio wakwa tonyekuo watigithania andu acio woyo ni roho wa kwagatha roho wa gutambura tikavathukirie ri ndakaingire na we nginya we ndukuingira no kaba tukorwo nja ithuere ta mutumia ara waugire kana kau koragwo
Samuel Sulaiman yuga gaturanio mundu aneogia tu akiuga yes nene ogia kwa endaga gekiate anagia tu kiu akanyua thufu kana agakaranga fry kana agacine endaga mwana aturwa gekiate anakienyu no mutumia uyu irwa netha akira muthamaki Sulaiman munengera mwana ucio ni ndimuonaga ke mwana ature. Sulaiman akimenya uyu niwe nyina wa mwana uyu ngaruga gaturwo turigiceirie andu marauga twaturwo ona kanitha uyu kuri andu marenda waturwo ona life yaku kuri andu marenda waturwo ona Kenya kuri andu marenda yaturwo ona gwaku ku mundu renda gwaturanio turigiceirio ni ruciaro rutari tha rubangaga urutu ona ni bishop wanyu kuri andu marenda jaturwo ona mapastor maya manyu ona inianyu kwi mundu renda tu maturwo cienyo igire kenyo gikigethi na gikigethi andu matari tha no ndauga atiriri gukenari ni aria maiguanagira tha tona makaiguirwo ati gukenari Ngai aromurathima na igana mekwajia kuigua tha ici ni ndenda kuri ni kana maraiguanagira reke twanjie how many feel ati kuma muthi ni nguhingura account iyo reke nyone na moko kenyone na moko Ngai kinyeria ndoya wega waku ciugo icio maria mahingirie mateithie kuhingura account iyo ya tha na nigetha riria makarugama mbere yaku ukamera ukaikorenie ciana ciakwa nyenda ukaikorenie inyu mutuire mundu ngatagira ukaikorenie inyu mwanjathikire mwithi no mahe muoyo tathiraga nago muthenya wa uru Ngai mahonokagie riria mari arwaru muno karirikanaga tha ciao riria mari ahotu muno karirikanaga tha riria mari haru muno karirikanaga tha riria mari athinekanio karirikanaga tha Jehova maiguagire tha tono ni metikira gucoka kuiguanira tha theinyũ arĩ tũrĩ ku Ngai ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru ndũkanarĩa wĩhũnĩrĩrie he mũndũ mũhũtu mũndũ wanarĩhĩra rent ũtarĩ na interest kana any strings attached Ngai no agakũrĩha account ya tha ndĩharaga na Ngai nĩ aririkanaga na Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ anjia gwĩka wega anjia gwethaga mũndũ ũngĩka wega rĩhĩra mũndũ ngari tiga kũreka umia wĩ hau correct ripa na ndũkende kũmenya nayo account iyo muthenya umwe wi hatikaine pio mane ukona mundu akuma thomia kure ndoka gugusave iyo niyo account ya tha Ngai aromurathima Ngai aromuiguira tha Ngai aromuiguira tha Ngai aromuiguira tha arotura muiguagira tha mundu uri okundanagia tumai ona Kenya gakudio tumai mundu wekaga ndondo mwega ona Kenya gekiro ndo mwega ta imagine andu arega matiriganagira mugwe ndagweta andu mukwirire haha ndingirigana muiru twitwa Hilda Kahia wathondekire mucemanio Texas ndingiriganirwo ni Wanjiko wa Githere watumire ngaingira Kansas City ndingiriganirwo ni Aciko ai teka wega na ndukaga ndogo kuhoera account ya tha yacokirie ndoro kathi guku thi account ya tha akona uga amen rugama na maguru maku ndenda kuga ikuanagira tha ndirenda umwira o miakere ahunjite na maguta mara mari iguru riakwa korogorogoro raya guku kugigire ma screen I don't know ha gira screen iria cia touch iria cia LED no cio ndu ngikone mundu umwe andu ni aria metha akihuthiria bishop wira no Africa mass ministry died aria before toto amenyeririo kuheo ni mufia kwara raini tuheo maguta masereraki kugira mitu kwa mufia ni twamenyerire kuheo Africa. That's why we don't give. Mwemenyererei mutikaihuria makanitha no thamakine wa Ngai mukero herai haha hi guys yei na iremba cianyu na nguo ndaihu na nguhi na makeup cianyu na thuti na tai yei dia moi ogerie kuna mwathani ndire ndatharia ndire ndanjwa njohi ndire ndaia ndire ndaroga ndire ndeka akwire kwenda ndari murwaru andu anyonire ndari muhutu ndaheire irio ndakaire na ndokiuma nyumba ndarutirwo matatu wi hau omuragia niri to mwetagirira Ngai mukamuna na maya. It's not possible. Change your attitude Africa. Change your attitude Africa. Wacha kugojea kupewa. Start the mass ministry. You the priesthood Ngai amurathime na patroni wanyu Dan sijui Dan kama yuko huku leo Ngai amurathime na wira mwega ndironire nginya mukibanga guthi kuhe ciana cia home irio. I support you in that. Ngai amurathime youth na leadership yanyu na mukaririkana gitine kia Ngai.